ciana gweciao na no ke mahe magwetia jethe kerende tukikihota no kiria kiaremire Musa Mudunio hefuda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwene Mudunio hefuda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru hejio ni maria mema Tigakogia gone maria matagokonie magage torogeciria ndeto cia andu ugetigana na ciende ndukiona wa gukuria kiuria Mudunio hefuda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwene Mudunio hefuda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru hejio ni maria mema Investor, Ulio South Sudan. Oko hinyaro haneta yomera tiada para. Wariwane cia kuthingata geciene. Aba hinye cia gwakutigana na mosene. Kaihoga saka sakigati gagakwao gugithĩnjwo. Hefuda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwene Mudunio hefuda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru hejio ni maria mema Koine hejene maku Joyce wa mama mudu dakinaga no korona kuguru ihede ciara end of the day at least Reke mundu athondeke ritwa hari undu ngibira ri ngethi kana uri no gwe ina na gakuo keru tondu waka ndikoi kabreka takaruthi wa mamu na no ameruga katika raihu atrisi aruthi wa mamu ikoro endaihu ko endai hada ani gwa thondeka kaburi ni hathondeka kaburi yes koguo ri kireke gitiga maundu macio ndona hari ingerekera happy to see you Kizangila yes mwenyewe high five na high five kai high five kendaga iguru kendaga iguru the way yes mwathire ku no athire ona niguo ndiroria na no who by the end of the day ni ona niguo jaigua atiriri gutire mundu ikundu kuriku tiga we ukiriria tondu nie nguthia ngoma tupu kuria ngoma tupu turi wathama kwa wanja hakiri wanja hakiri ndu ndaikaraga gwake na ni kurai na gacira tondu mwanake wake uria wa he mwiritu wa muthungu mwanake wanja hakiri atoire kuria kuria brotire wakomborete haria nake mwanake wanja hakiri ndakiri raya athiru raya ri agikora mwiritu muthungu makeragia pa mwiritu aikatia makiendana akiimba ai bari na tikoiba miana yothe ri ai bari the circumstance of the swelling power ai bari no mwanake wa Jackie acokirie akiura agicoka guku kwa ngoma tupu back to Kenya nake mwire tu mwetaga u mwire tu mwetaga u oyo Solen ndukamwete ngige agifuata
afu atamageuka nginya ki guku riu ngoma tupu riu gitu hana ta muthuri wake ama gugicira tukere wiri twakiragara kundu kuriku kou riu ona aregera kundu kou ri hamwe tumai nake wetagwo Vegetable Alice Vegetable Alice na ithere etagwo Dominic Energetic nitagwo kungita mundu Daniel wa hinya maritwa mau no ta maria Dominic Energetic akiriota magwata akiriota guku Mario ni athunguriwe ni athungu ati wa mbere to Alice Vegetable no yo gene Dominic Energetic riu ko ne mugi kuyuri agetwo Daniel wa hinya etondo ena hinya energetic ni we koto ya atiriri kamwe tuthiete na mbere ri koto ya atiriri athungu ona tukiiga maritwa mao ona ni maire maitu ndu ndamenya umuthi ati Daniel wa hinya ni Daniel Energetic akire energetic akire mathungu makiiga maritwa maitu ona riu hindi ya mau kai muthungu oka guku ri riu andu mahingirwo handu kihoro-ini ri nyakeru riu hindi yo riu we na makira na atiriri riu aya mahingiirwo uri hari munana ni mugikuyu nyeuthi na ni gikuyu arera maigate aua maigate ri riu haria mageraga ri ni ngiti ria nene maigate haria maragera ni ngiti ria nene nake muthungu akiona haria maragerera nake akiuga main gate ri ungirora spelling ya main gate na maigate akire kindu kimwe now main gate maigate I can now understand yes now ona to uguo muthungu heri twaringie okiria ikombura ritu akigwa aya makira na atiriri he mundu wetagwo Mugo Kihinga no ngi wetagwo Ruo Kamanja ri Mugo Kihinga na Ruo Kamanja yes ni ma riu ndu urongirie ukwatinia kanyamari ukira mundu take ithe tiko neana no ni gacunje ndi urakataga take nake muthungu akiuga take na nona ciothe ni kuneana koguo ukamenyaga muthungu ona kicigo nyingi ni ithie akombete gwitu take yes by the end of the day ni take take ciothe iragitwarana now tuma hatadirikania tuma haha riri Swollen ri okite na ciari yake uyu kiria Energetic na hena muiritu retwa Alice Vegetable kuria ngoma tupu leo moka ri ni ndetirwo ndetwo ri mzee wa kazi niguo menya riri tondu mwanake yo ni aregaga akauga mwana uyu nieti wakwa hata leo ni ndetwo kuma thuguno ithie kuria ngoma tupu ngiuga ithe wa mwana niguo handu ariku nake mwanari onake niguo handu ariku onake handu hau mwana niguo handu ariku handu hau nake mwana niguo handu ariku handu hau leu nenie leu DNA thuguno iri ndiri ati muthecua ngacindanwa ngatuanga kiri maundu maroneka gacuire tomata hanaku ai mwanake niguo hau mwana niguo hau ruta ishati inyeri DNA yes na kindu kia mbere ndoraga na ngamenya ni mukonyo tondu thoguo ikorwo mukonyo no wakarora iguru nake mwana tono kihe mwana ucio nake mwana mukonyo no wake urore iguru no wakarora iguru mukonyo wakarora iguru mukonyo ukiona ino ni etikira ya twizawa ithinge makia mwana mwana akiuga ngimakia baba nake akuga kau ni kaundu kama mumakire ni ugaga atiriri ruruka rwanyu ri mumakire ukoragwo hana atia now koguo ngimakio auga kwa ukamenya
no ore nge wire ki rogo uge ki hari mwana uge ba kamenya no wagatonye we aya DNA ya Kisangira hena DNA ingi turoraga ndarikia kurora mena yo hunyo wa mwana na hunyo wa ithe tondu umenya kwe ngothi tanyitaga maguta ona ungirindwo now ndatire maguta ma mburi na makihakwo eri makihakwo eri mwana na ithe mwana me hau matikirite nginya riu haho mukonyo tu wake riu haho matikirutire shati marutire shati haya makwa magutari mamburi kumata hatire na ihenya ni wathuri na tukihuruka tureke riri haria maguta meguthirira ri hunyo ohana atia to kwe mundu hakagwo maguta agaikara matari marathira he mundu ungi nake hakagwo maguta mathira na ihe makanyuo ni ngothi ihenya na ithuiri ne twaroragire riri ithuiri kamwira mutwateire mahunyuke ri ithu turorera kigwa kuhihwo murio aria Kameme TV aria kigwa kuhihwo murio twateire beke atia mahunyuke one muhunyukire wokire undu ucio umwe hangi menya mwana oniki na ni hu kuhunyuka guothe ni guothe no ni utuku ni guothe ni thaici gutikorana maundu utuku ha mikweko kuria kuri hunyo ndakirorire kinya gethura nyondo mwathe senkanaya ngone utukoni ndwe ndiramenya ndukinjiraga rimwe ngerekereria kayago na uracutie githura ikia muthuri atiriri ndagitari tonire ni ndagitari so I'm the official therapist DNA colonize it. You colonize it. I can colonize. Forensic. Yes, I'm the forensic. So I checked. I tried to check. Na muno girekia giona tiriri. Oyo. No. Yes. Nekedo kiu. Githurai. Muhunyukere ne simira. Mwana oyo ri na baba wao ri riu ndigetie mwe tondu kari kanene ni karate hota guthie at least yimera urai itari gutengera ndui haria andu mathiaga tari konoro ya I don't know ndi me andike ikoro kikiuna hatire kona no rathi tari konoro ya ria kamuti taya akenya aya matuguthukagira kuria one rathi tari konoro ya no ni handle straight one muthe akiwa kona kana gakiwa kona now DNA no irathi na mbere DNA no irathi na mbere makiwa kona tugikirikia mwena ucio ngimera macokio yes magicokio nyumba matire marekera kindu mare empty handed na mtakugate na githungu they are vulnerable to cold heho to they are vulnerable nyorutire andu ene nguo biu muthuri tumarore wega thera ngiuga atiriri tiene ne maneyo irio meikirire umenyeka kari ni kanena nene mana irio meikirire gutire mundu utekirie irio atangenina gijaga kanini gaka kanini gekirire irio nyingi ukira ithe ne kana bade akireko kau gitakara kamande now after the result tone ndandikaga handu ni tuonire mwana uyu ri no wa mwana ki uyu no agakorwo ni mwereru tondu vegetable ndakiri muthungu uyu alis vegetable na ngikiuga atiriri
Goku gotikumwo na mwana wewe na ciana ona ngiuga na ngiuga na nigetha gituike githomo kia andu aria mateanagiria ciana maugeti ciao no nginya mwana akarerwo tu ciana mwana na kuicoke otindi okirwa uhukihuria muthiruko DNA cikwo na ru DNA no ri na ndire goro urihagia tia ni bata ni ndia na nyue ni we na rego tunoragira tuyuna twatoiga karabucabucia taenderi eneri uria utiria twendagiria makara na rinyoro